Agĩkumari ũgeni. Aikari a gĩcunjĩ gĩa Gĩkumari Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmorotete thirikari na kũmoria makorwo makĩruta andũ arĩa maramatunyũkithia mũgũnda wa eka 2,500 ũrĩa ũratambũrĩkana ta Juja Farm Block 4. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Gatongora Dani Gitau nĩorĩtie aikari makorwo makĩhumũrithia andũ arĩa marakorwo makĩiya mũgũnda ũyũ kũmerĩra mũgũnda ũtũ gũkorwo ũkĩiywo kuona marũa ma mũgũnda ũcio nĩmarutithĩtio. Ũrũmwe witũ nĩguo gũtũteithia. Nyambe nĩ mũcokeria ngatho mũno aikari a Gĩkumari. Mũthenya ũmwe nĩ tũronire ũrĩa mũrateng'eririe tinga na mũramĩhũra na mahiga. Mũndũ ũrĩa ũngĩ kũingĩra gũkũ na njĩra ya mũthemba ũcio mũtikana mũiguĩre tha. Tondũ korwo nĩ mũraiguire guoya, korwo atongoria aitũ nĩ maiguire guoya, ũyũ mũgũnda ũrarĩ mũthiu. Na ici nĩ taitũ ya block 4 yothe nĩ weno. Atongoria nĩ matugĩrĩtie aikari a Gĩkumari nĩ ũndũ wa ũcamba wao harĩ kwĩrũĩra mũgũnda ũyũ matakũnoga. Ona Ngai arĩ hinya gũkĩra mũici ũcio ũratũiya mĩgũnda na ndĩkũiywo rĩngĩ. Ona ũcio ũratinirio wa rũai no ũrĩcoka. Ona guo no ũrĩcoka. Tondũ nĩekũgũtahĩka. Itatapikwa. Nĩguo. Nĩ thengio andũ a Gĩkumari nĩ gũtuonia njĩra. Nĩ moritũ kwaga gũkĩrĩka rĩrĩa marahinyĩrĩrio na gũtunyũkithio mũgũnda wao. Watho wa katiba nĩ ũreganĩte na ũndũ ũyũ na kũrĩa makorwo makĩhoya ũteithio rĩrĩa marahinyĩrĩrio. Mũtikae gũkira mũkĩhinyĩrĩrio. O ta ũrĩa mheshimiwa amwĩra katiba nĩ mũhete hinya. Ĩkamwĩra nĩ inyuĩ mwĩna hinya wa maũndũ marĩa mothe mekĩkaga. Katiguo andũ aitũ. Na mũtigeterere kuona mũndũ ũka kũmũteithia. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwamba gwĩka atĩa? Mwĩteithie mũrĩ a mbere tutanoka. Sawa sawa. Muona ũndũ ndĩrathiĩ wega inyuĩ mũka raise alarm. Na ithu tukoka nigetha tuhote kũmũteithia. Ti nĩ andũ aitũ. Aikari nĩ matugĩrĩtie Minister Alice Wahome nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake na kũmateithĩrĩria harĩ kũrũĩrĩra mũgũnda ũyũ wa Juja Farm Block 4. Nĩ wega mũheshimiwa CS Alice nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria. Acio angĩ mehitha we nĩ ũretĩkĩrire kumĩra na ũroka ũrakiuga mũgũnda nĩ wa andũ a Gĩkumari. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho. Kana tiguo ai? Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Njeri Andũ.